Nĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa PK na ũrĩa ũkoragwo na arutwo matanyihĩire 1,800 arĩa mekinyagia gũkũ kĩroko kũnina nyota wa gĩthomo, ĩndĩ kũrĩ maũndũ ngũrani makoretwo makĩhatĩka mathomo mao. Asante mheshimiwa. Namba nene ya arutwo aya ĩtũmĩte cukuru ũyũ gũkorwo ũrĩ na mũhatĩkano mũnene, ũkunderu wa itĩ ũgĩtũma magirĩke gũkinyĩra gĩthomo. Ona kũrĩ ũguo thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa bengi ya Equity kũheana itĩ kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithera. Roka njega tuona, roka cia kĩrĩu na arutwo nĩmakena mũno, o makĩria mheshimiwa Maua nĩ egũkĩte kũrehera ciana cia gũkũ school uniform na nĩ akoretwo akĩnyitĩra thukuru na njĩra nene, na nĩ tũrakoretwo tũmakĩire irathi cia ngoroba tondũ ona space no challenge tondũ magaĩirwo compound-inĩ primary, ona primary rĩu tũkinyĩte kĩwango gĩa gwakaga irathi cia ngoroba nĩgetha tũtikae gũkĩaga space ya ciana gũgĩthakĩra hĩndĩ ĩrĩa magĩtinda kũrĩa irathi-inĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Murang'a Beti Maina nĩ atũgĩrĩtie itacũkia rĩa thirikari rĩa kũheaga taurũ cia theru kũrĩ arutwo, kuona aingĩ ao nĩ magirĩkaga ũgũri-inĩ wacio, ndeto ĩrĩa ĩhatĩkaga mathomo ma aingĩ. Koretwo kwĩna mathĩna maingĩ ma airĩtu gũteraga gũthiĩ thukuru nĩ kwaga mataurũ motheru, na njokerie president witũ ngatho tondũ nĩ ararutire kĩgĩna kĩa mataurũ motheru ma airĩtu mwena-inĩ wa Ministry ya Education, ararehe ministry-inĩ ya gender kũrĩa women rep marĩkoragwo magĩtwara sanitary towels icio thukuru-inĩ ciregayaga kũringana na population ya ciana iria cikinyĩte mĩaka yo pass school. Koguo njokerie president witũ ngatho. Oroho Beti nĩ atarĩirie itemi rĩrĩa kũnyita harĩ kwambatĩria ikĩro cia mathomo kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmorori Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.